We're back live. John Ngugi with the lead. Then is Mbica ĩno ya mbĩtĩka cia mahenya ma Olympics mwaka-inĩ wa 1988 ĩikarĩte meciria-inĩ ma andũ aingĩ kwa ihinda iraya. at second bank. John Doherty is leading it. Regalo. Ũraihu gatagatĩ ka mũtongoria wa ihenya rĩrĩ na arĩa mamumĩte thutha nginyagia ũmũthĩ nĩ ũndũ gĩcunjĩ kĩa andũ aingĩ gĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ĩmwe ya mbica iria ng'emu mũno cia mbĩtĩka cia Olympics na citionekaga kaingĩ kĩharo-inĩ. Look at him here and you say he must be tired. Mũthuri ũyũ nĩ John Ngũgĩ, mũthamaki wa mahenya mĩaka-inĩ ya 80 na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩaka ya 90. Nĩwe warĩ gĩkundi-inĩ kĩa mbere gĩa ateng'eri njorua gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ handũ yarũma rĩrĩa mahenya marĩ ma Mũgĩkũyũ mbere ya moereirwo nĩ Rift Valley. Na ngĩtuĩka Mũkenya wa mbere gũcinda World Cross Country, na ngĩcoka ngĩcinda ihenya rĩngĩ World Cross Country, na ngĩcinda o rĩngĩ World Cross Country, na ngĩcinda o rĩngĩ World Cross Country, na ngĩcoka ngĩcinda Commonwealth Silver Medalist, na ngĩcinda Olympic 1988. Ihenya rĩake rĩa mbere nja wa bũrũri rĩarĩ rĩa mita 1500 bũrũri-inĩ wa Misiri. Ahotana ndaigana gũcoka na thutha. Atũire abunjaga rekondi na kũrehera bũrũri ngerenwa ũtonete na hau kabere. Ngerenwa ya mbere ĩrĩa etĩagĩra nginyagia ũmũthĩ nĩ ũhotani wa mbere wa bũrũri wa Kenya wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo, ihenya rĩrĩa ahotanire maita 5 kĩrũmanĩrĩrio. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe thiĩte gũteng'era mami atanamenya nĩ ndĩrateng'era, akĩnjĩra kũu uma gũteng'era thiĩ ũkarĩe kuo. No nĩ ndaiguire kĩeha mũno, no mũthenya ũmwe rĩrĩa ndathire ngĩcinda karaĩ na ngĩcinda mũrĩngĩti, agĩũka akĩnjĩra o rĩu ona wĩra ũrĩa ngũheaga wa gũthiĩ kũrĩma ndũgacoke gũthiĩ kũrĩma, thiaga thiaga gũteng'era. No o mũthamaki ndagaga mũrunawe. Ruth Waithera ũmũthĩ ũyũ akoragwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka maabithaa ngwatanĩro ya mahenya gũkũ bũrũri-inĩ arĩa macagũraga timu ĩrĩa ĩkũrirũkia bendera ya Kenya ngucanio-inĩ itiganĩte cia mahenya, no gĩthithi-inĩ gĩake akoragwo akuĩte rekondi ya ihenya rĩa mita 400 ĩrĩa abunjire mwaka-inĩ wa 1840 na nginyagia ũmũthĩ ndĩrĩ yakuhĩrĩrio. 1984 rĩ, nĩ ndonire mĩaka no ĩrathiĩ, na ndona mĩaka no ĩrathiĩ ngĩambire kũgĩa na Achilles tendons. Ngĩona rĩu mĩaka ĩno tondũ age nĩ ĩroka nĩ ĩrakinya, ngwetha mwaka ũmwe wakwa ũrĩa ngũtũra ndĩagĩra. Ndambirie 1983 ngiuga Olympic ya 1984 nĩguo ũgakorwo mwaka wakwa maybe wa mũico, na ngĩturaini biũ ngiuga kaba magũrũ mabunjũke kana ũndũ ũngĩ wĩkĩke no menye nĩ ndateng'era Olympic yakwa ya mũico ĩrĩa ngũtũra ndĩagĩra. Na ũmũthĩ nĩ njĩraga Ngai tondũ kĩrĩa ndĩaga nĩ kĩrĩa ndathũkũmire 1984, nake Ngai akĩndathima na njĩraga Ngai nĩ thengiũ. The 2007 world champion is Kenya's Catherine Ndereba. Njorua ici cia mahenya irahumbũria ibuku rĩtakoragwo rĩũĩo nĩ andũ aingĩ atĩ mbere ya mahenya maiyũkĩtio nĩ andũ a gĩcigo kĩa Rift Valley, ũyũ warĩ mũthako wa Mũgĩkũyũ. And that's the way they're going to finish. Gold for Kariuki of Kenya. Hakuhĩ rekondi ciothe nene cikoragwo mondo-inĩ ya ateng'eri a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na Mũgĩkũyũ nowe ũkoragwo ahotanĩte rita rĩa mbere mahenya marĩa ũmũthĩ Kenya ĩkoragwo ĩgĩthamaka. Ihenya rĩrĩa ndirikanaga mũno kũgĩa na gold ya Olympic nĩ ũhoro mũnene mũno, na andũ aingĩ mũno marĩragĩra gold ya Olympic. Koguo ihenya rĩu nĩ ndĩririkanaga mũno na ndarĩgweta nĩ rĩtũmaga heo sifa nene mũno. Na thutha wa ũguo gwitũ gĩcagi gĩa gwitũ athaki arĩa monire nĩ ndateithĩka mũno othe manjĩrĩirie gũteng'era nginya athuri arĩa marĩ kũu. Reke ngĩgĩkwĩre maumire kuo maugaga ai gaka mwana gatingĩtũcinda, no ndakwĩra nĩ monire nĩ talent ndarĩ nacio. Ihenya no tuge nĩ rĩa Mũgĩkũyũ na Kalenjin nĩ tuge andũ aya a mwena ũyũ nĩ ta gũkobia makobetie, no ihenya rĩkoragwo rĩrĩ rĩa Mũgĩ. Onao nĩ maugaga Mũgĩkũyũ akisikia pesa ni mbaya sana. Tondũ Mũgĩkũyũ ndathiaga gũteng'era atĩ nĩ kũrathiĩ gũteng'era, angĩigua handũ mbeca irĩ Mũgĩkũyũ kaba eke atĩa? Ona nĩ tũigua ihenya rĩrĩ rĩratwarwo nĩ mbeca nyingĩ nĩ Mũgĩkũyũ ĩ hau. Julius Kariuki nĩwe warĩ mũteng'eri wa mbere kũhota thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 3000 kũrũga ngerwa. Charles Kamathi akĩhotana thahabu ihenya-inĩ rĩa thĩ ng'ima rĩa mita 10,000. Thahabu ĩrĩa ĩtarĩ yacoka Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 19. Douglas wa Kĩihũri, kũci wa mũtumia wa president, nĩwe wahotanire thahabu ya mbere ya ihenya rĩa marathon mwaka-inĩ wa 1987. Catherine Nyambura ndereba agĩbunja rekondi ya marathon mwaka-inĩ wa 2001, nake Henry Wanyoike akĩhotana thahabu ya mbere ya marathon ya andũ arĩa marĩ na mawathe, na o rĩrĩ thĩ yageragia kũrikĩria ũhotani ũyũ wothe, Samuel Wanjiru akĩingĩra kĩharo mwaka-inĩ wa 2005 kũrĩa aigire rekondi igĩrĩ cia mahenya mwaka-inĩ ũmwe ya 10,000 ya World Junior na Half Marathon, na mĩaka 3 thutha ũcio agĩkorwo arĩ mũkenya wa mbere kũhotana thahabu ya marathon mbĩtĩka-inĩ cia Olympics. Ithabu rĩraihu rĩa thamaki ya mathako a gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩtirathirĩra hau. Ihenya rĩakwa rĩarĩ 5000 although no ndagĩthire kinya ngĩteng'era kinya marathon, no ihenya rĩrĩa ndateng'erire wega nĩ 5000 na 1500 na cross country, mostly cross country tondũ ndathire old cross country maita matatũ kuma 89, 91, 90 na 91. Niĩ nĩ twahĩtanagia mũno na mũciari, rĩngĩ nĩ nemirwo nĩ kũrĩma nĩ kĩ nĩ mathĩna, tondũ nĩ ndĩreciria ta mũndũ mũgima. Ngamwĩra mũciari nĩ ngagũkua na ndege, akanjĩra thiĩ na kũu kĩgũta gĩkĩ. Ndagũra ngari ya mbere ndamwĩrire ĩno nĩyo ndege, ndaikarĩra haha. Na rĩu ũhoro ũcio ona tũngĩthiĩ kwĩ mũkũrũ thaa ici nĩ aragia ũhoro ũcio na gĩkeno kĩnene, ũhoro wa athaki. Na no tũgũthiĩ akorwo Ngai nĩ agũteithia no tũkũmũkora. No kũigua ũhoro wa athaki nĩ awendete mũno mũno mũno. No twĩna ateng'eri aingĩ mũno and we are the best, no rũrĩrĩ rwitũ tũtiũĩ ta as a community tũtiũĩ twetĩkĩra nĩ tũrĩ ihenya. No rekondi iria nene cia thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũrehete? Ĩni, twanjirie na Ngũgĩ, a Wanjirũ, a Catherine Ndereba, tũrekaga kuoya, twagĩrĩirwo gwĩciria meciria acio kaĩ maimĩte kũ? Ateng'eri a na hau kabere aingĩ marauga atĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ ũthiganĩte kĩheo metĩkĩtie kĩ ũgĩkũyũ-inĩ kwa ũingĩ. Mĩtaratara ĩrĩa yahũthagĩrwo gũthundũra iheo ici maroiga atĩ nĩ yathirire, na iheo iria cieyumĩria cikaga andũ a gũcihũra njeki, na macũngĩrĩro nĩ kuona ũthamaki wa mahenya ũgĩthererio nĩ rũĩ. Tondũ tiga nĩ arimũ manyitĩrie ndĩ thukuru ndĩ primary rĩ, ndingĩakinyire hau ndakinyire. Tondũ ndambire gũteng'era o ũguo itarĩ kĩratũ, ndiarĩ track suit, rĩu ndĩ Kaeo primary school. Rĩu ndaingagĩra gũteng'era itarĩ kĩratũ, ndarĩ ona marinda. Na nĩ ndahotire kumĩra na gũcindaga arĩa angĩ marĩ ho. Reke tuge mũndũ nĩ akoragwo na pride gwĩkĩra nguo ya bũrũri especially Kenya kũringana na challenge iria cikoragwo kuo na competition iria ikoragwo kuo, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa gwĩtĩĩra ũingĩrĩte hau na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũhotete gũkinya hau. Fantástico Fabián Roncero. Jamás un español en una final de un campeonato del mundo. Camati por fuera, contra Camati, eh? Hakuhĩ rekondi ici na ingĩ nyingĩ cianabunjwo nĩ ya Kenya citurĩirwo na ikanorerwo Nyahururu. Kĩharo kĩrĩa iheo ithundũrĩirwo ikanorerwo na igabunja rekondi kĩrĩ o ũrĩa kĩarĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa rũciaro rwa mbere rwa njorua cia mahenya gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ magĩcakaya. 86 nĩkuo ndakũrũbaire ihenya rĩakwa rĩa mbere ona gũthiĩ kĩrĩa, na ndĩrathire kũu Gakoigo ndĩrakora kĩharo kĩu nĩ kĩariganĩire ona nĩkĩo mbũri ikomaga, no nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ndaririe ũguo nĩ kĩambĩrĩirie gũthondekwo hanini. Kahinda-inĩ gaka aingĩ ao moereire wĩra wa gũbundithia arĩa mena mĩto ya gũtonya ithabu-inĩ rĩa thahabu. Wĩtĩkio wao nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ga thuna ici kwĩna mwĩhoko wa gũcokia ũthamaki wa mahenya kũrĩ Mũgĩkũyũ. Na ule anatokea atokee saa hii. Atokee saa hii, hatutaki mtu akwenda kutusumbua. No marĩ oike kĩaya gũkorwo kĩrĩ o kĩroto. Nĩ igana mabingo ta acio makomete na kũu nginya mateng'era ũguo kĩu kĩraka mau nginya Ngũgĩ me gĩcagi. Nĩ ti aingĩ mũno. Nĩ igana marorĩra nginya magathiĩ ma drugs. Ĩko mwana ũcio no ũgĩre ũmũrehe handũ anjie kũmũhe irio. Egũteng'era na agĩthiĩ kwagana. Kĩharo kĩa Nyahururu nĩ makĩria ya kĩharo. Ateng'eri manathamaka mahenya-inĩ maroiga atĩ macongeire iheo ciao kĩharo-inĩ o gĩkĩ, na gũthikĩrĩria makĩheana ng'ano ciao kũrahe mwĩhoko ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria atĩ onao me barabara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nyahururu, Kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.